Bwana Mugo. Ate ugire tulie ki? Maembe muthenya wa muthi. Maembe. Ndige kuria to maembe tumiondo. Maembe. Undehere iembe riria igima. Iembe rina riri. Nirio riri. Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Kameme TV ni guthie na mbere na kwirorera tabarira yaku ya Kayuka Murimi muthenya wa umuthi tugacera kinya county namba 20 niyo county ya Kirinyaga itura ria Sagana kuretwo tuma na murimi ukoretwo biacara-ini ino miaka makiria ma 25 na nigetha agacire uri he makinya akoragwo agika he maundu ekaga nawe ingienda ugika nikio ndina mutaramu Bwana Mugo haha nigetha atataririe ni atia guthiaga Bwana Mugo Bwana Muciri na ntogo gaithanetio ringi ndio ni ukenaga ukingeithia muno riu ri arimi marenda gukumenya na makuri umaririkanie no tukiari cia maembe ndugu yangu mwiroreri nie njitagwo Bwana Mugo mutaramu wa maembe kana mimera yothe no muthi tukire gukwa nyina Njeri no Margaret tuthome uhoro wa maembe kuma ukianjiriria muhandire mukurire na gutumenye nginya igunyu na mirimu ya maembe mothe hau hakagunyo ri indu gwitwira riria andu magaiembe gakora kagunyo gethe-ini ri akoro kaumite ku no tukwenda kwamba kumenya iembe ri tukuri handa ku wanjirire gwitu Kabaru ni tukona gathina muno twambire twaririe maembe makuraga ku maembe makuraga kundu kuria kuri urugari kuma mita 800 nginya mita 1000 above sea level niho maembe makuraga tondu matiendaga kundu kweho muno ungienda kundu kweho ri maembe matikuraga menda kundu kwina urugari uguo mundu wi kundu kwina urugari amenye maembe no makure ku mugunda naguo Mama Njeri ena mugunda munene ma wa kuhanda kiria kirabatara ngoro na mugunda ta uria ni undu wa kihihi mugunda ri una mugunda ri kindu ukubatara gukorwo nakio ri no uhandiri mugunda waku wega wa kuhanda maembe no ukona spacing iria yagirire kuhanda maembe maku no ukona mbegu cia maembe iria ciagirire iria maembe mara grafted tukahande maembe maria magitene maembe megukuhe mbeca njega na ihenya Mama Njeri atutariria ati ahandire muti wa kimera uria twitaga indigenous miti iria ya tene agicoka akigraft ta ni tutetiririe haha bata wa gukorwo tukitumira muti uria wa tene na tugakigraft na new varieties iria irakirehe thendi na ihenya Bwana Muciri hau uguo ri tuhanda miti iria agitene ku mwena wa thi ni tumita root stock na we iguru ri tugeta Zion kaka ka maembe maya ma kiriu maembe niguo karia ka mbere ri wahanda ri nikahotaga gwitiria mirimu no gake iguru ri gatihotaga gwitiria mirimu niguo twendaga kuhanda karia kethi na gaka kari iguru niguo ihote kuhe gaka gwitiria mirimu thini wa maembe yaku na Mama Njeri akiri na maembe ma mithemba mingi na ni tukwenda tumaririria hau mutungatire wa mumera uyu twahanda ri tukutungata ate hihi ni tugukorwo tukiuhe fertilizer atwira wenda heaga ni hea thumu na ni akoragwo akirumira makinya mana magukorwo agitungata mumera uria ni makinya mariko mumera waku wa muembe ri niguo ukuhe matembe maria magiriire ri na maembe mena camari na maembe matungu ri tuga no nginya wikire thumu na fertilizer na twikira mweri uriku kuma mweri-ini wa kana kamuiria marutite kiro mweri-ini wa 10 tondu ni hindi iyo muembe tuga ukorwo dormant na githungu hindi utikorwo urutite shoot ingi njeru hindi iyo aha ugu ni ahingite hindi ni huga wikira wikire thumu waku na twikiraga thumu na njira imwe ukenja kamutaro round ugu haria mahuti makinyite ta haha wenje round ya muembe uriku muembe ucio haha mahuti mari tondu niho miri iri riu miri iri ya kuria irio ukenja kamutaro round uguo kanini wekira thumu waku na fertilizer na mai wacoka ukagumbira na tiri riria turaririria uhoro wa mulching hindi no turauga ati maragara maria mugunda ta Mama Njeri guku atwira arahuthira minimum tillage ati ndaratinda akigiurania mugunda wake ugu kwi mahuti ma gukorwo kuria mahuti ma gukorwo makiuma na makorwo makibutha tukumekira ha mahuti macio ri ma mulching ri uka wikire haha kuma kindu mita imwe haria he mahuti tondu hau niho miri iria tumita feeding roots miri iria ya kuria irio iri nigetha mahuti maria ri wekira hau ri mona mabutha ri megutwika Muciri megutwika thumu naguo thumu uria ri uhuthira ni muembe uriku ni muembe uria na guku ungi ri turona atarimite ri ndukarime nginya kuria haria muti-ini niguo ndukarutanie miri na iguru tondu wona warutania muri no wekira kironda na wona wekira kironda ri muti ucio no wage guciara matunda maingi kuhe matunda manini ati ugukorwo na tumatunda tuceke
tutari tutungu tumatunda ta turia ndikukweta haria ndituriaga turenda itunda igima rirathie thoko wega itunda riri netha rikinye o ri ni rikoragwo na thu hihi ni gukorwo na mirimu ni gukorwo na kigunyo ndikuriganirwo matunda maya niguo makorwo magirite o ri ni mari thu nyingi muno ni mari tutambi na ni mari mirimu tutambi ka mbere ri tugetaga mango weevil kathecaga kamwembe karia hindi ya kiro kagatheca kiro-ini na niho turera murimi atiriri hindi iria ina kiro ri ageri kuhura dawa ya kigunyo dawa systemic dawa ikuhota kuingira mahuti-ini thiini ikaingira niguo kagunyo karia kathi kagucia mai kagagucia ki dawa iria gagakua gucokie thutha hanini arimi aingi makoragwo makiuga muti wakwa urari na matunda na mahua maingi maragwa mothe tugwika atia tondu Mama Njeri guku akiri na matunda no he mundu ungi arona kamuti gake kena matunda maya na kari na mahua agwika atia egwika atiriri mwembe uria kamwiri urutite kirori anje kuhura dawa cia heho nigetha ahote kugitira ki heho tondu tugaga iembe riri he kamuti gako kanyitiriire haha ta iembe riri ri haha kamuti gaka uguo ri niko kahea ni heho indi iria una kiro ino kahua karathie kwi tondu ni very soft ni kagunyu muno koguo ona heho yahutia geka atia kiro kiu gigaitika giothe koguo kuhura dawa hindi iria utari waruta kiro na ona waruta kiro na una tumatunda tunini nigetha uhote kugitira ki ugitire kiro kiria na ugitire tumaembe turia tunini niguo tutigitike ni heho na hau urandirikania kuria gwitu ni kuri kaheho nikio uranjira kabaru maembe ni ngugeria no njage kugacira uria Mama Njeri aragacira guku na tukirora uhoro wa variety style iria enacio hihi ni kuri variety ikoragwo igitiria hihi ni kuri variety ikuraga riria maya mangi matari ku tondu uranjira we ni uyi guteimithia maembe make murimi ungimutara ate wina utaramu ta uyu twira murimi atiriri tari murimi to ena state yake ri uhande maembe variety nyingi kuma variety 3 4 5 tondu ki maembe maria marutaga kiro mweri-ini wa 10 kuma maembe maria marutaga kiro mweri-ini wa 7 nigetha uingira thoko ri ukiingira thoko Januari wi thoko mweri wa 2 wi thoko na mweri wa 4 wi thoko tondu ki maembe ta Tommy Kent na kwi maembe mangi matetiragia nginya mirimu mingi muno gutura uhagira ki mugunda gwaku tukirora Mama Njeri guku ri maembe make ndirona ama supportete na ni atwira ndakwenda ati muciairi uyu agikorwo akigwirwo hihi inywe na utaramu ure mwinaguo mutaraga arimi atia murimi angihota atia guka gu support matunda agieterere ati kinya akigwo ni aratuonia mitunda igwite na tukaigua kieha muno nituranyitanira nake kieha-ini giki no tutikwenda muthenya wa ruciu tugagiuka tugikore ena kieha ta giki mumutaraga atia hihi kuri maundu mundu angika ona mbere thiini wa maembe gutira ri kana gu support ri hatire njira ingi tondu iembe riri ni rinini rikiwa ni kunina mweri umwe riuko riongerera kiro koguo no nginya make sure maembe make mona maciara ri akona supporters njiganu cia gwikatia na tutiraga ri riria maciara kana riria matanjitie kugia tutiraga maciara tondu ndungithi gutira kindu na ringi tigiciaru no gikuhenererie muti ucio wage kuruta ki kiro koguo tutiraga wona maembe maku maciara ri na ona uria mahana ukathii gwikaga atia ugitiraga no kiongagirira no tuge hau kuthii ukiongagirira ati kinya support iria o uria mwembe urathii ukiongagirira haria uguo ni turekie kumenya mwembe ta uyu ni waya ihinda riigana ona ria gukorwo rugiciara maembe mugethere mwega maembe mugethere tuga hindi uragetha maembe ri tugetha maembe ona makura pio hindi ria matutia thiini mahana yellow ndungithi gugetha maembe mahana tondu ni waste hindi oniro uguka aguri ni moka kwirorera na kugetha wona wagetha kuna na hamwe na ki kamuti gake ya iguru niguo ritikavu kinyete ki thoko thoko niyo ya bata muno na no nyende twariririe thoko no ngucokie thutha hanini ni nguthie ngigutwaraga mbere thutha tondu ndirenda gukorwo ngiuma na kiuria ona kimwe kirathitha Mama Njeri ni agutwiraga ati nimwe ni akorwo wagitinia honge iria arona itari na umithio honge iria arenda ati ikorwo ati netha muti anga ucokie ki ta tutariria hau tondu ni ndirona ati uria muti wina honge nyingi niguo ati ukahe matunda maingi mutiri uria una honge nyingi ri tiguga ati niguo guciara muno turutaga honge iria urona itingiciara kana ringi honge yo ni ndwaru na tuga hindi yo weka pruning ri wona waruta honge icio ri kindu kiria wagirwo kuhura ri uke uhure dawa na ukona kindu twita disinfectant yaku watinia muti uyu ugiikia handu uga disinfect kahiu kau kana bange weka atia watinia nayo ucoke wona warikia gutinia ukahura dawa ta copper
nigetha irigĩrĩrie kĩronda kĩrĩa gĩtikathereme. Ate nĩ karonda wekĩra. Nĩ karonda wekĩra. No karonda karĩa ũrenda kahone ona ihenya. Ona ihenya. Mũrĩmi ũtarĩ na maĩ ta Mama Njeri akwĩka atĩa hihi ũtaramu ũkũmwĩra atĩa eke atĩa? Mũrĩmi atarĩ na maĩ rĩ, andũ aingĩ arĩa mararĩma maembe thikũ irĩ kana arĩa marĩma maembe na mbura seasons, weterera mbura nginya rĩrĩa gate koira, no nĩkĩo tũruga ũrĩme kĩũ rĩu kana kĩũ ũrĩme na ũtaramu na ũgĩ, rĩma na ũgĩ, tiga kũrĩma atĩ tondũ nĩ wakorerera gũkĩrĩma. Ndũgoe kũrĩma ta tondũ nyina Njeri nĩ ararĩma na ndũrĩ na maĩ, nĩguo hĩndĩ ya riũa rĩ maembe maku ũtikoiga atĩa ũkahota gwĩkĩra maĩ nĩguo mahote gũkũhe maciaro marĩa magĩrĩire. Tondũ iembe rĩrĩa wona rĩakorwo na kiro rĩ, ũngĩthiĩ na kiro rĩ, nĩ ũkũgĩa tũbeca tũingĩ bwana mũciĩ. Hau ha tũbeca ndũkĩonaga ũrĩa ngĩkorwo ngĩcanjamũka ndĩkũigua tũbeca. Mama Njeri nĩ aria ũhoro wa value addition. Na ihenya ta gwetera arĩmi hihi ũtaramu wa value addition, we nĩ ũmathomithagia hihi twĩkaga atĩa nĩgetha tũgakĩongerera thendi mũhuko-inĩ. Haha tuga tabarĩra-inĩ ĩno rĩ, thendi nĩcio itũtongoretie ũrĩmi-inĩ. Bwana mũciri rĩ, mwĩroreri ũrerorera rĩ, tũruga mũthenya wa mũthenya atĩrĩrĩ, iembe rĩ to iembe atĩ ũthiĩ ũrĩe kana ũthondeke juice. Iembe rĩ no ũthiĩ ũrĩtinangie ũthondeke crisps ũmithie na riũa. Na nĩgetha iembe rĩmwe wona wathondeka na riũa rĩ, ũngĩthiĩ kwendia rĩ rĩmwe mũciri rĩ, rĩu kwa ciringi 10. No crisps iria rĩ nĩ ũkwendia nginya ciringi 200, 300, 400. Koguo value addition ya maembe rĩ ĩna bata mũno. Na nĩkĩo tũruga atĩrĩrĩ, arĩmi ta aya moyo nĩ thirikari nĩguo mahote kwĩka atĩa ku-import indo ciao, ku-export indo ciao. Maembe ta maya matwarwo supermarket-inĩ na matwarwo mabũrũri ma nanja. Na ihenya mũndũ ũngĩenda kwamũkĩra ũtaramu ta ũyũ na hihi ũngĩenda ũmũrehe kwa Mama Njeri ta ũguo ũndehire, angĩkũnyita atĩa? Mwĩroreri rĩ no ũnyite na namba ya thimũ 0725 91 7076. Na ũngĩenda maũndũ maingĩ rĩ, twĩna Bwana Mũciri rĩ, nĩ ũgũtuona hĩndĩ ciothe nginya Facebook-inĩ twĩkuo, na ũke nginya gũkwa Mama Njeri thĩinĩ wa kaunti namba 20 Kĩrĩnyaga. Wakinya Thagana rĩ, hũrĩra thimũ gũconnect na Mama Njeri na nĩ tũkũgacĩra. Na ngakena mũno na Mama Njeri nĩ anjĩtĩkĩririe ngorwo ngĩthiũrũrũka gũkũ njethe matunda merĩ matatũ marĩa ingĩrĩa. Na no nyende mwĩroreri wakwa mũthenya wa ũmũthĩ onawe ũkorwo ũkĩamũkĩra ũtaramu ta ũyũ, nĩkĩo tũrakwĩra tabarĩra ĩno tondũ nĩ ĩgũkagĩra o mũthenya wa mwambĩrĩrio kinya wa gatano thaa 1 rĩ, na ĩgagĩcokerwo thaa 8:30 rĩ. Tũkĩmĩrorere ona wathiĩ YouTube wethe Kayũ ka Mũrĩmi nĩ ũkuona tabarĩra ĩno, Facebook nĩ ũkona Bwana Dani Mũgohare, nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra ona niĩ Mũciri FM tũthiĩ na mbere na kũhĩgania ũtaramu-inĩ ũyũ wa maũndũ marĩa megiĩ ũrĩmi ũrĩa mwagĩrĩru. Tũtikĩnyitanĩre harĩa wone no tũgũtherema.